Ni atanyitwo kurekereria ndumiriri ya uria bururi woikaire undu umwe na tafarira iria thirikari yake hotete gukinyaniria kwa ihinda ria mwaka umwe kuma riria arekereirie ndumiriri ota ino igukorwo iri ndumiriri ya gatatu kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani. President kwaria ricikaro-ini cia bunge mathaini ma thaa kenda cia hwaini kuria andiki aitu mekinyitie niguo gutuhaririria na gutumenyithia maria maratanywo. Tuthie imwe kwa imwe nginyagia cikaro-ini cia bunge tunyitane na andiki aitu a mohoro Mwangi wa Maina na Wandia wa Muriithi. Ndirakiona Mwangi wi Shemba, hihi mwena ucio maundu maikaire atia? Gatho cia mwanya ikuwa wa Bashidra kwa mukira na njira igwete ta uria warikia gutariria twicikaro-ini cia bunge kuria President William Ruto umuthi aratanywo kwariria bururi na gutariria uria bururi woikaire, uria bururi uregariura, makinya maria thirikari yake ikinyukitie kana makinya maria atacukitie miaka makiria ya itatu kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yacagurirwo na President William Ruto akioya utongoria. Ino igukorwo ndumiriri ya gatatu, ndumiriri ya mbere arekereiria mwaka wa 2023, ndumiriri ya keri akirekereria mwaka muthiru mweri wa 11, na ino igukorwo iri ndumiriri ya gatatu. Na ndumiriri ino President agukorwo akirekereria kuri bunge ti ati ni wendi wake kana ni wendi wa speaker wa bunge ya kibururi kana ni wendi wa bunge kana ni wendi wa speaker wa bunge ya Senate. Ndumiriri ino ni gwatho athitwo negativa gicunji kia 132 nikio giathite President o mwaka akarekagiriria ndumiriri ya uria bururi utarie na uria bururi uregariura. Na ndumiriri ino ndigukorwo tu ikirekererio kuri bunge-ini ya kibururi magukorwo manyitanite na abunge kana ma senators. Koguo President egukorwo akiariria makiria ya bunge na maseneta magana mana gutariria maundu matiganite. Na koguo ikuwa wa Bashi bururi wothe wi Shemba gutigirira ati ni wathikiriria uria President akuga, ona gwituka muingi naguo ni gukorwo na marking scheme ugagikorwo o President auga kaundu muingi ugatika kana niguo kana tiguo, ariririo ndutarie uria thirikari yake ikite muingi ugatika niguo kana tiguo, gugikorwo muingi ukimenya uria bururi wa uregariura. Na ndagika ino barabara-ini no ya Parliament Road kana barabara iria nene yerekagira guku cikaro-ini cia bunge. Na barabara ino mathaa turatanya wikinyiria mathaa ma thaa 7 uguo mathaa-ini ma thaa 6:30 barabara ino ni gukorwo ikihingwo tondu haria kihingo-ini kia kuingira bunge-ini nikuo ngadi ya gitio iria igukorwo ihariririo ni mbiraru cia Kenya. President ne gukorwo agithurima ngadi ya gitio, arikia kumithurima aingire bunge-ini amukirwo ni speaker eri speaker wa bunge ya kibururi Moses Wetangula na speaker murunawe wa bunge ya Senate Emerson Kingi, na atongoria bunge, mutongoria wa aingi bunge-ini ya kibururi, mutongoria wa aingi bunge-ini ya Senate, mutongoria wa aria anini bunge-ini ya kibururi na bunge-ini ya Senate. Koguo atongoria a bunge marikia kumwamukira no kuingira mahoya ma bunge matavanio na thutha ucio ambiririe miario yake imwe kwa imwe. Na ikuwa Bashi no wega ngumenyithia ati ugitiri ni ugacirithitio o wega kona-ini ciothe cia bunge, barabara iria ciothe cierekagira bunge, hatwe macemanirio-ini ma barabara ya Parliament Road na Harambee Avenue ni turona marori ma borithi ni maingi, tukona na ngari imwe ina marangi ma mbiraru gutigirira ati maundu mothe ni mathie ta uria gutanyitwo. Nituonaga riria President arariria bunge ni kuri andu meyumiragia guka kurehe mateta mao, amwe makaruta gicanja mahanini, amwe makaruta ngui hanini, no ugitiri ni ugacirithitio wega. Taru ngari yo wakorwo kionekio ya muthunguko cio yo ni ngari ya mbiraru yandikitwo military police. Koguo kwina borithi, kwina mbiraru gutigirira ati mibango yothe ya ugitiri ni migacirithie o wega. Na ikuwa Bashi toguo watariria mwiroreri wa Inoro TV, ndigukorwo ndiika ngikurehera umemerekio uyu. Tugukorwo na muruna wakwa haha uria ukurehagira maundu ma bunge, ni ohigiriire tabarira-ini cia bunge maundu matiganite, etagwo Mase Wandia wa Muriithi. Mase Wandia wa Muriithi, karibu sana. Na hihi umuthi niki tugukorwo tugitanya President kwira bururi? Ni wega kuga ati Mwangi wa Maina
tukiambiriria kana tugitanya gatakati-ini ka maundu maria muingi wirigereire gukoro ukeigwa kuma kuri president ni makinya maria bururi utacoketie kana thirikari yake ya Kenya Kwanza itacoketie miaka ikoretwo thiini wa wathani na korno ririkane mwagini ati mwaka ucio urathirire na togu wake korwo gitariria ati ni ati ti wendi wake gukoro agiuka mbere ya bunge ici cieri gukoro agitariria makinya maria thirikari ya Kenya Kwanza itacoketie na koguo ni watho kana ni umwe wa mendekithia kana no nginya akoro agitariria bururi rita rimwe kuri mwaka makinya maria thirikari itacoketie na koguo mama maundu maria muingi ugikirigereire gukoro president akibutia ni maundu megie ugiteri maundu megie ugima wa mwiri ni turakorwo tukiona kana ni tukoretwo tukigua ndeto ciigie kigina gia SHA gikireta undu wigie urugari muingi muno thiini wa bururi angi makiuga SHA itirarigita andu kuri na mathina maingi bite thiini wa urigitani wa SHA na koguo mamwe macio no mamwe ma maundu maria megukoro kana muingi wirigereire gukoro ukeigwa kuma kuri president mwaka ucio urathirire mwangi ni tuiguire president kana undu uria tugeta surprise tugimeta ta surprise iria age surprise iria akenya ne gutianiria girimiti iria yari boya Adani ya kibaro kia ndege kia JKA kia miaka 25 na koguo thiini wa ndumiriri yake ya kibururi mwaka ucio wathirire ndumiriri ya gukorwo ati kuga ati ni athikireirie muingi na akamathikiriria mathina mao na mateta mao na koguo riu thirikari netianirie girimiti ya kibaro kia ndege ucio ni undu ware surprise mwaka ucio urathirire na koguo ndikiwe kana mwaka uyu ni tugukorwo tukiamukira surprise o ingi kuma kuri we na niguo tugikorwo mbere na koguo Mwangi ni maundu maingi muno a Kenya merigereire gukorwo makeigwa kuma gwe president muthenya wa umuthi kuma maundu macio twagikorwo twakigweta undu wigie urimi maundu megie waki wa nyumba cia thogora wa thi na koguo ni maundu maingi muno na ni ukuririkana president ni akoretwo agiteterithia muno uboro wigie waki wa nyumba cia thogora wa thi koguo macio no mamwe ma maundu maria turagitanya muthenya wa umuthi akoro akikimagweta akiuga riu baria bururi ukinyite gukithie na mbere na akenya maundu maria megugikorwo makirigirira Ikuwa Bashi na mwirori wa Inoro TV ni waigua uria mutangathi witu wa guku bunge ya kibururi wa Ndia Muriithi akorwo agitutwara wega na uguo niguo tugukorwo tugitwarana ngamuikiria mwaro akanjikiria mwaro na tugathie na mbere gukurehera umemerekia uyu uria ugukorwo ugithie na mbere na Ikuwa Bashi ni ngukugweteire ati barabara eno ya Parliament Road kana barabara nene iria yerekagira cikaro-ini cia bunge ni gukorwo ikihingwo ihinda o riothe na ihinda-ini riri reke ngumenyithie barabara iyo ni yarikia kuhingwo na uriorona television-ini yaku kwina maafitha afrithi na hamwe gukiri na maafitha biraru aria marikia kuhinga barabara iyo ya Parliament Road na riu gutire ngari ona iriku kana iriku iretekerio gukira no muingi urathie na maguru na ndarora haria mwena uria ungi wakwa wa motho haria hetagwo Bunge Towers haria kianda wadia ni ndrona magana ma ayuthi NYS witigirira ati ona oni manyita itemi ni mahuthikaga muno gutigirira ni ma control muingi he hindi muingi wiyumiragia na njira nene gutigirira ati ni moka ni merorera president ni mona president uria arathie na mbere kana uria ekinyiria uria athurimire ngadio ya gitio na nikio ugiteri ugacirithitio wega gutigirira ati mihang'o eno ni yathie na mbere na Wandia wa Muriithi ni akugwetera mamwe ma maundu maria turatanya ati president ni gukorwo akiaririria ni turamenya thirikari eno ya Kenya Kwanza ikoragwo ikihuthira kindu gitagwo bottom up economic kana bottom up economic transformation agenda na ituge cia beta kana ituge cia thirikari ya Kenya Kwanza ikoragwo ugima wa mwiri iyo metaga UHC ikoragwo waki wa manyumba digital super highway na ona
maundu matiganite megie githomo na wandu amurithi undu umwe tukoretwo tukiona wegie kana maundu maria makoretwo makinegenia kana kurakaria muingi ni maundu matiganite makonainie na marihi ma university maundu matiganite na ikwa waba shikorwo tha ici ni urona television ine yaku ndagika eno ni turona maabitha a mbirarũ ni gucora maracora na wandu amurithi twire turona magicora na cokari niki kiu maracora ibinda-inĩ rĩrĩ ũkĩona ũguo magĩcora na coka nĩ kuonania atĩ rĩu nĩ manjia mebarĩrĩria ma kũthoitha kuria tugaga kuthoitha na koguo ibinda-inĩ rĩrĩ nĩ mebarĩrĩria makĩanjia rasmi na rĩu kũu nĩ gũgĩcora ũrĩa maragĩcora ũguo ũrakĩona magĩcora nĩ kuonania baria kũrĩa mbirarũ ikũrũgama nĩ kwanjia nginya tondũ onao nĩ magĩkoragwo na guidelines icio na koguo rĩu bĩndĩ ĩno magĩcora ũguo nĩ tũrakĩrĩgĩrĩra atĩ bĩndĩ ĩyo wona yakinya rĩrĩa president agũkorwo akĩingĩra president ajia kuingira niguo gukorwo na kuthoitha niguo gukorwo na kuthoitha na koguo mbirarũ riria marathoitha ni magikoragwo onamo na mibango iria magikoragwo mabangite kumagia baria president egukorwo akingirira akiamukiro na nginya riu agikĩũria akibeo rutha rwagikorwo akingira koguo ibinda-inĩ rĩrĩ ni mebarĩrĩria otoguo tũgũkĩgwetete ni mebarĩrĩria ni makianjĩrĩria na koguo riu miena ĩno yothe barabara ici ciothe nĩ kuga nĩ irekereirio mbirarũ ngari ĩno ndĩrona mwena wakwa worio Mwangi nĩ ngari ya Nyambo rĩu Nyambo nacio nĩ cianjia kũingĩra koguo Nyambo ici nĩ cia kũbinga barabara na kuonania atĩ mũndũ wothe ũtarĩ na shughuli cia kũingĩra thĩinĩ wa mbunge kana barabara yothe ĩrorete thĩinĩ wa mbunge ndarĩ na mweke wa gũkorwo akĩbetoka o ũguo thĩinĩ wa barabara ĩno tondũ barabara ici nĩ barabara ngitĩre nĩ barabara rĩu mebarĩrĩria na kĩbaro gĩkĩ no tũgĩtire rĩu kĩbaro nĩ kĩarĩkia kũiyũkio nĩ mbirarũ. Bas thank you muno wandi wa Mũrĩithi na ikwa waboci nĩ we igwĩra barabara ĩno rĩu ya Parliament Road ndĩrĩ moko-inĩ ma borithi cia trafiki barabara ĩno rĩu ĩ moko-inĩ ma mbirarũ na nginya rĩrĩa president arĩtiriha ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri cikaro-inĩ ici cia mbunge noguo barabara ĩyo ĩrĩrĩkia kũhingũrwo na ikwa waboci nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtarĩria maũndũ matiganĩte nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthũrima ũrĩa president akinyanĩirie gĩthomo kĩa mũthingi ũrĩa akinyanĩirie gĩthomo kĩa university nĩ tũgũthũrima ũrĩa akinyanĩirie ũgima wa mwĩrĩ na mũtaratara wa SHA nĩ tũgũthũrima ũrĩa akinyanĩirie waki wa nyũmba cia thirikari na aruti a wĩra gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩrĩa marengagwo nĩ tũgũthũrima ũrĩa akinyanĩirie mathako ũrĩa akinyanĩirie ku-empower a youth kana gũikia a youth mbere na ũmbi wa mawĩra macio na maũndũ maingĩ nĩmo tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria o tũgĩtanyaga ndũmĩrĩri ya president wona ciakinya thaa 8:30 koguo kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge niĩ na mũruna wakwa Wandi wa Mũrĩithi reke tũgũcokeria mwaro ku studio nĩguo mũtwarithie na mbere tabarĩra ya uge waku. Nĩ ngatho mũno Mwangi wa Maina mũrĩ na Wandi wa Mũrĩithi nĩ twamũkĩra na njĩra ĩgwete na yagĩrĩire ndiramenya mathaa marĩa mangĩ megũthiĩ o mathiĩte ũguo tũgĩkuhĩrĩria kũu thaa 7 ningĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte na toguo wakorwo ũkiuga maingĩ ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya president nĩ maũndũ ta achievements marĩa thirikari ĩkoretwo ĩhingĩte